Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa session ya Inooro TV na makinya mathaa maria ngwiraga ni matabarira ya wonjoria na uthunduri na ngwiraga ndi mwonjoria na mbemwe ng'ang'a wa Njoroge na muthenya wa umuthi nguceretie thiini wa kaunti ya Kiambu mwena wa Kerwa nikuo tugwicamania na mutumia kana mugeni witu muthenya wa umuthi wa mwanya muno makiria ena rugano ukuigua nayo igwe ngoro yaku ni acanjamuka na tondu niwe mwene uhoro ri reke nyingire kuo tucamanie nake nigetha atwire uria ekaga na uria akiambire. Namba yakwa SMS ni 22488 na hala Facebook ni Inooro TV na yakwa ni Njoroge nikuo nyingirite. Karibu sana maito thiini wa session ya Inooro TV. Tambire na kumenya hihi ritwa riaku gitagwo atia na niki ugikaga guku mwena uyu wa Kerwa ni Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Gitagwo Gladys Njambi na mami witu etagwo Ngonyo na ndi muhuri wa biashara na gwitu ni Gikira Kerwa na ndutagira wira wa ucio wa njigite wira wa biashara Kerwa nikuo njigite wira wa boutique na on top of boutique ni ndumaga mat na ni ndumaga na mikuha ni ndumaga na closet uguo wira wa moko ni nyendete. Reke tukihoro wigie uthondeki wa mat icio wake gwetwo githondekaga hihi niki ya gutindikiriirie nginya ugikiambiriria gucithondeka? Ndetiria ya guthondeka mat iria nyumire iguru ria corona. Hindi ya kwagire corona ni kwagire ng'aragu. Wira witu wa nguo ugithie thi. Uguo ni turatinda muthenya mugima tutikire turendia. No ria gutarari corona twendagia. Twikana mundu agiuka agiturehere cindano agituruta. Hau riu no twecindeciria gutumagira mat. Na ngikianjire ndi na miaka 2. Utiganu wa mat ciaku na ira tuthiaga kugura thiini wa matuka ma supermarket matuka-ini ma boutique kana ma wendia wa nguo, utiganu wacio hihi neno yaku ni uriku? Nindi yakwa ni rita utiganu tondu twanjire gutuma ri ni ndeciria undu wa ndanduku ngiciria no njore mundu no njore kindu no njore nyamu na ngiciria riu mati yakwa no ikorwo ino tiganu ngiona riu twagutumaga mati ya muthemba umwe tondu tugitumaga cia kwara thi tutumagira cioro na tutumaga mundu auka akaiga kwenda design ino no nie ngigia na design ya mwanya ya gutumaga mundu no ndume nyamu no ndume kindu o giothe. Mutaratara wa guthondeka mat ukoragwo hana atia kuma kiambiriria ugakinyia ha na ukarikiriria ha nigetha riu gutuike ati mat yo no ndimioi na ndimitware thiini wa thoko? Mat twambagiriria kugura gakunia gaka ka mucere na to gakunia gothe ni kari quotation gakunia karia kangitumika to tiga kunia gothe ungithii ugure he gakunia karia gatumaga ugacoka ugacora kiri ukwenda ongoro ni mundu ugagicora ongoro ni ngoro ugacora ongoro ni rafu ugacora ongoro ni good morning ugacora kiria giothe riu ugucora warikia gucora ri ugacoka ugakioya uthi waku na cindano ugakendia gutuma. Good. Horo ucio ungi ni horo konainie na wendia kana thoko. Mat ici ciaku no nyende gutaukirwo hihi ni kuciendagia na ona kana andu ni metikirite kuhimbiria kana ku embrace mat iragithondekwo ni mundu makioi tondu makimenyerete cia machini. Mat ici cia andu ni heagwo wira mundu auka koiga ni ekwenda atumirwo ta seti 2 kana seti 3 no gakimutumira andu ni meguka haria ndumagira makenda kumenya ndiratuma mati hana atia mundu agikurehe mauthi akaga gwakwa kuhana uu ngwenda undumire thati cia mati cia muthemba ucio ngagituma na tugituma tukendia. Riu mati iria itakiendagia ni ici cia andu tondu cia andu ndu kiendagia mundu mati ya mundu icio nicio tutendagia. Kwitukia namba yaku SMS ya 22488 andu ni mananjuria no mende kumenya hari muthenya umwe hihi ugithondeka mat cigana kuma hihi wambitie kuma ringi mathaini ma thaa 2 nginya thaa 11 hwaini? Mat itari na gucora mundu ri mat zingi na thiku imwe ni ndumaga uguo ingamianjiria rucini gikinya hwaini tondu ndio ndu ndireka ni ndikarikagia no riu ino ya mundu ri ni ri process nene tondu no muhaka wicirie uthio gutu uguo sati kara ringi ni mundu urenda gwikira tai ringi ni nyamu ni urenda kumikira ugo ni mathagu ringi ni mbata ringi ni mburi
Uguo ringi ni kanyoni. Uguo icio ni cikaraga no utume ta thikũ 2 kana 3. Maitũ Gladys, ingĩbatara kwambĩrĩria wĩra wa gũthondeka kana gũtuma mats na njĩkĩre o mũndũ rĩngĩ mwonjoria wa gĩkĩro gĩa thĩ kana hihi mũndũ oro mũnini, ngũbatara capital kana mbeca cigana atĩa nĩgetha nyambĩrĩrie wĩra ũyũ? Ngũbatara capital ya ciringi ta 10,000 uguo nĩgetha wanjĩrĩrie, kana wanjĩrĩrie oro thĩ tũnini ta kuma 2,000 gũthiĩ na igũrũ. Rĩu kũringana na ũrĩa wĩra waku ũnyihĩte kana wĩ mũingĩ. Ũguo no ũgĩkorwo wĩna 2,000 nĩ ũkwanjĩrĩria kawĩra gaku kanini ka mats. Kana ona wĩna 1,000 rĩ nĩ ũgũtuma mati 2 3. Mati 1,000 tumaga mati 1. Tondũ rĩngĩ 1,000 nĩ mauthi. Tugacoka tũkĩendia twendagia 2,000 karĩa kamwe gatarĩ ka mũndũ. Mũndũ angĩũka hakwa rĩ, agoka rĩngĩ akanjĩra nĩ arenda mats cigana ũna, ndimũnũhaga. Nĩ ndĩmwĩraga handũ ha ngũtumĩre niĩ, ke ngũteithie ngũrute. Ndakuonia ũgũre ndigi, ũndigĩrĩre nĩ wamenya nĩgetha ũhote gwĩthondekera. Ũguo mũndũ angĩũka no ndĩmũteithie, tondũ nani no gũteithio ndateithirio. Ũguo ndirĩhagia mũndũ kũmuonia. Rĩu arĩa othe ũngĩenda kuonia mats no oke na no ndĩmũteithie. Na ndĩmuonie nginya cindano harĩa kũruta. Right, kũrĩ na atumia aingĩ mũno marakwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ na aingĩ ao nĩ maritaire toguo wakĩritaire. Na magĩtũraga kwao mũciĩ hĩndĩ ciothe rĩngĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ gũkĩheo ũteithio kuma kũrĩ ciana ciao, na ti ũru, ndauga nĩ ũru. No nyende gũtaũkĩrwo kana hihi kũringana nawe ciugo ciaku cia ũtaaro kũrĩ atumia ta acio hihi nĩ ũrĩkũ? No ndĩmerire mũndũ rĩu no kwenda gũikara ũguo, tondũ mĩaka knowledge no ĩna bata. Ningĩ Ngai rĩ aheaga mũndũ wendo ũrĩa enaguo. Ũngĩenda ũndũ ona wĩ mũkũrũ biũ no ũgũruta. Tondũ ta rĩu niĩ nĩngĩrutaga na ndĩrĩ wĩra tondũ ndĩna 62 rĩu ndoete 62. Na rĩu ndirĩ wĩra itangĩruta. Tondũ rĩu okorwo ta wĩra wa mati ici rĩ, ona ndikomaga ndabatara nĩ kũmĩnyitũkia. Ona no ndĩthiĩ kũrĩa irio iringanĩre. Na ndingĩona no njage kũnyua ona cai nĩ tondũ wa ngũre uthi ndĩkie mati ĩyo. Ũguo mũndũ atige gũikara ũguo idleness, mũndũ oke egire ũndũ angĩhota gwĩkipa busy naguo. Matukũ moke mathirĩte. Ndagĩka ingĩ ya maitho nĩ ndĩrona maitũ ũkĩrĩ mũtumia ũkĩrĩ mũniaru wa gũgĩtwo maitũ na kana cũcũ nĩ ciana nyingĩ. Hihi nĩ ũrĩ wandĩkwo na hau kabere kana ũyũ nĩguo wĩra waku ũrĩa ũtũrĩte ũkĩrutĩte mĩaka yaku yothe? Ndandĩkĩtwo na agriculture na ngirita 2018. Kuma 2018 rĩ nĩguo thiĩtwo ũguo corona yagĩũkire, nĩguo ndambĩrĩirie ndakĩiga mwaka ũmwe nĩguo ndaigire boutique corona ĩgĩũka. Rĩu corona yũka rĩu ngĩgĩthiĩ na mbere na wĩra, ngĩkĩona wĩra wa kũrutaga. Nĩ ndĩwendete mũno. Ta rĩu ũhana no gũcirera. Right, maitũ no nyende ũndarĩrie na njĩra ndikandikĩru makĩria nyota na wendo wa art ĩno ya gũthondeka mats ĩkumaga nakũ, tondũ rĩu ũkĩrĩ mũtumia ũgĩkangĩtie tũmĩaka koguo ndũrabatara gũtinda ũkĩthumbũra na maũndũ maingĩ. Ndaiga wĩra ũyũ nĩ kĩheo gĩakwa ti gũrutwo, ndithomeirwo, ndirutĩtwo, ndithomete kũndũ. Ũhoro ũyũ nĩ gwĩciria, ndakira ngeciria kĩrĩa ngũthondeka. Ũguo hatirĩ mũndũ wandutire. Nakĩo njikaraga ndĩciragia ngĩtumaga nĩ tondũ ndĩciragia na ũndũ ũcio woka. Tukĩrĩkĩrĩria nĩ tondũ wa maitho tondũ nderwo nĩ producer wakwa gwĩtwo Wanja wa Ngũkũ tũtegetie ndeka nini, no nyende warĩrie anake. Ndĩrona anake aingĩ mũno gũkũ mwena wa Kerwa ngĩũka ũguo, na ningĩ ona nginyagia bũrũri-inĩ wothe anake aingĩ mũno makĩria matirĩ na mĩeke ya mawĩra, aingĩ no bangi marakĩnyua, kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Nĩ ũreciria haha hena opportunity njega mũno makĩria mataiyũkĩtie na ingĩmathondekera mĩeke ya mawĩra? Ingĩmera maime gũikaraga thĩ ũguo matarĩ na ũndũ mareka, macarie o kaũndũ, tondũ na especially wĩra ũyũ ndĩrutagwo nginya nĩ anake. Na niĩ ndingĩmarĩhia, mangĩũka nĩ ngũmonia gũthondeka indo ici. Na korwo no mone handũ megũgĩtwara mũndũ arĩkĩtie kĩndũ ndaga ũndũ angĩka. Niĩ ndirĩ mũndũ ngũrĩhia, no moke nĩgetha ona makatiga kuona mũthenya wĩra. Maitũ ngũragia ũhoro wĩgiĩ harĩ hihi ũteithio muonaga mũrĩ ta andũ arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa industry ĩno ya arts kuma kũrĩ
thirikari nene ona kana hihi thirikari ya county angikorwo hihi mutikionaga ihoya yanyu rigikorwo ririku? Aca na no tukiende wa guteithio kundu tungigitumba indo ta ici tugatwara kundu ungigitumba kindu giaku ta indo ta ici riu ningiona mundu kundeithia no nyone handu ngucitwara ndiciendie na nigetha no ngorwo ni indo icio mbeca icio ndahuthirite ndicione ndicicokie uguo riu. Ni ngatho cia mwanya muno makiria maitu kana social Gladys, ni wira waku mwega muno urakiruta muno makiria hau bariria na keitu orondo umwe na atimia aria makiritaite ati ha hena opportunity na mundu arahuthira ro moko make kuma hau agathondeka mbeca na agaciona na maitho. Asante sana, ni ngatho cia mwanya. Mirore ndigwiciria ni wakionera mutumia ucio Maitu Gladys ni retired, ni mundu wakirutire wira akinoga kana akikirikia na akiritaya. No kuma hau ni onete opportunity ndegutinda agithumbura andu na kumetia mbeca kana ona gutinda agithie micamano-ini itiganite gukihoya ateti mbeca na kuria kungi, no akoiga riu uria egwika ni guthondeka business kana biashara yake ira ramuteithia gukorwo akiona mbeca ciake. Na aikari a guku mwena wa Kerwa na muno makiria mbeu njithi, tafadhali mwitikire kuiyukia ritana ria Maitu ati mwambiririo na inyue kaundu ge kumurehera mbeca. Ngatho cia mwanya muno makiria aikari a guku Kerwa umuthe no inyumu kwamukira ngeithi kwiraga ndi mwonjoria na mbemwe ng'ang'a wa Njoroge. Nituthie na mbere na gwetha indo Maitu anjira ni akunjora akenda nya kiganda indo nigetha akinjore. Tucamanie kiumia giukite. Ni ngatho cia mwanya.